Rĩrĩa tũingĩre nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Friday na tũko tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti tondũ Kamau nĩ arĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩgũnda mena kahũra reke tũrore ũteti ũrĩa ũhana gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa studio ndĩragũtwara nginya kũrĩa kaunti ĩrĩa Kamau endete mũno ya Nyandarua tũthiĩ gĩcigo kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũmbunge gĩa mwena ũcio na ndikane nginya onene wa andũ kana nginya onene tu wa geographical na kũrĩa kumaga waru iria nyingĩ mũno kũndũ gĩtagwo Kĩnangobu angĩkorwo wĩ wa Kĩnangobu ambe ũtige gũthiĩ twina mũmbunge wanyu ũgwĩtwo Kwenya Thuku gĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itu SMS ũkũ thĩinĩ wa studio 22488 nyambe ndĩmũnyitio nĩ kuna tia mheshimiwa utina oru Njoroge karibu sana thank you muno na heka ũndũ ndĩramenyire nĩ kũrĩa bunge nĩ gũkoragwo na ranking kũrĩ ranking member iyo na hegi tutangĩikara tarukira ndaikarĩire ira nĩ kĩa ranking member tondũ maugaga gĩa kĩaraho maugaga ũhotanĩte na Jubilee wĩna tamu ta ithatũ hamwe ũratarwo ũrona tũhana na wakarau ũrĩa mũndũ acabĩte mĩaka mĩingĩ noguo ranking ĩgĩkoragwo na gĩtĩo kĩa bunge nĩguo gĩkoragwo nĩguo in fact thĩinĩ wa National Assembly ũngĩthurwo mũthĩ ũkĩona nĩ ũrenda kwaria ni njuke ithaa rĩmwe thutha wa kunjuge nĩ ndĩrenda kwaria nĩ ngwambĩrĩrwo ingĩkorwo nĩ kũhinyĩte baza mbere yaku no ngĩkorwo hinyĩte ũikaio thutha speaker no nginya amenye amumenye inyuothe amenye nĩ kũrĩ na ranking member no nĩ eko na discretion tondũ ranking member mũikaraga ha okay no ikare nĩ hoya bunge ndĩrĩ atĩ harĩa ũtangĩikara no he gĩtĩ ũngĩikarĩra ndĩra kuihũrĩte gũtirĩ mũndũ wa gũthurwo rita rĩa mbere nĩ ekwĩrwo ihie gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa ranking member haija karibu sana rĩu ira nĩ mũrakĩrĩ mũraikarĩte thĩ bunge-inĩ cierĩ ira tũraikarĩte thĩ joint sitting no reke nyambe ngeithie mũikari wa kũrĩa gwitũ Kĩnangobu nĩguo ngeithie aikari othe a Kĩnangobu na thiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho nĩ mweke ũmũhete wa kũmũtungatĩra nĩ ngenaga ngĩrutanĩria na rĩrĩa ndĩraokĩra rũcinĩ ngĩthiĩ kũmũmathĩra na gwetha wagĩrĩru wa matũra ngeithie aciari akwa ndamageithia rĩera-inĩ oya kanya kau he mũthuri wĩtagwo Thuku wa Kwenya nĩwe mũciari ũrĩa njĩtaga baba na nĩwe baba wakwa na maitũ ndĩ wa maitũ erĩ ndĩmahete gĩtĩo erĩ maitũ mũnini na maitũ mũkũrũ nĩwe mami ndagwo nyina wa Janet mũtumia nyendete mũno na aciari akwa arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Kĩnangobu manjiarĩte na arĩa matanjiarĩte no nĩ aciari tondũ nĩ arika rĩa maitũ na arĩa tũciaranĩirwo na othe a Kĩnangobu ngene mũno ndĩ thĩinĩ wa Inoro TV studio tũkĩaranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ona marĩa makĩrĩ matũra maya maitũ nĩguo nĩ president nĩ ara thutha mĩeri 14 ya ũtongoria nĩ arokire bunge-inĩ cierĩ cia bũrũri kwĩra bũrũri harĩa akinyĩtie mwathanĩre-inĩ wake no nyende kwamba kũigua ona ũtarĩ ũtetũbĩte kũingĩra mĩario-inĩ how was that mũramĩonire atĩa well president nĩ abatiĩ o mwaka rita rĩmwe actually there's a provision of the constitution agokaga thĩinĩ wa bunge akarĩria bũrũri agakĩra bũrũri makinya marĩa thirikari yoete harĩa tũkinyĩte horo wĩgiĩ national security national values na general overview ya economy na mũthenya wa ira ũrakĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya yothe ĩkoragwo kuo every year na njuge president nĩ arageririe kweretha kĩroto gĩake na kweretha mĩbango ya thirikari na kweretha harĩa tukinyite kuringana na mitaratara ĩrĩa kĩigĩte ya gũtwarithia bũrũri witũ na mbere na of course speech yake rarĩ all round so to say tondũ ragerie kũhutia every sector and which should be the case tondũ nĩguo katiba ĩkĩenvisagĩte no rĩu mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ nĩ maingĩ mũno correct and I could see the president at pains honestly kugeria gutarĩria makinya marĩa bũrũri ũkinyĩte kũrĩa hũrĩte thimũ akone ũhoro wa subsidized fertilizer kũrĩa rutĩte wĩra akĩheo feedback CHP you know nĩ arageririe ũhoro wa community health promoters acio ũhoro wĩgiĩ hustler fund na arakĩonania ũrĩa kĩabsorbetwo na ũrĩa gĩteithĩtie andũ na ũhoro wa kahũa ũrĩa makĩigĩte mbeca cia coffee cherry fund ũhoro wa general ũrĩmi na ũhoro wa prices cost of living nĩ arageririe ku address rĩu kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ atĩ president nĩ aria he kĩndũ gĩtagwo feedback andũ ũguo araugire rĩ ni maraigua tarĩ guo ground na ndigũkũhenia tondũ message nĩ ciragĩũka na nĩtũroraga na niĩ nĩ ndaigire ndikũhitha mwĩroreri tondũ no arĩ njũria rĩ maraiga maũndũ ma president araiga nĩ mega na araigire twambe twĩime mĩago ya haha nĩ ũndũ wa rũciũ no rĩu amwe marona atĩrĩrĩ tatagakinyia rũciũ kũringana na ũrĩa tũhihinyĩtwo naturally
tondu I'm serving my second term, I can tell you. Yeah. Gutiri undu ukoragwo wi muritu ta kwira mundu eterera nena thina na nini I'm a realist gika githomo kia economics mundu atiga gukorwo wi populist ukambia gwiciria ati no muhaka maundu mamwe mekike nigetha kwagire no muhaka gwikiki undu na ndugwikika na ndagika imwe tanu turari horo wa growth ya economy nigetha gutuike mate bururi wito wa Kenya no wahota kugia na mbeca cia development tanu ndathikire president mundu magira mari ara address ni software arageria gwika kindu to economic empowerment ya andu magie na resources thini wa mihuko uhoro wa development iretagwo tangible development ndiratuika addressed muno tota akorwo ni horo wa fara tanu tureka supplementary budget iranyihia mbeca cia gwaka mabara tondu itiriho akanyihia ko ni mbeca cia thitima tanu thitima is not even a subject irarĩrĩrio hinda rĩrĩ tondu mbeca gutiri cia gwikira thitima no kiria arari horo wakio ni economic empowerment mundu aheo tubeca tu to hustler fund uthie wonjorithie ucokie no save imwe tona thirikari ni yagiria guthondeka kigina gia savings such that at no tutige gukombaga mbeca kuma na nja tugakombaga ici tura save ni arari horo wa digital hubs nigetha na kituma hote kuthie cyber kana thino wa those digital hubs mundu akaruta wira atari mundu mwandikite ate guku locally ne kuruta wira international ne ko market ilo ciake thino wa social media kana through the web na magena uteithio maundu maria ndironire president arekirira muno no maundu maria riu magitagwo tangible development uhuru aragi horo wa reri akari horo wa mabara akari horo wa port akari horo wa modernization na indo cia bara cia jeshi na borithi my express we maundu ma muthemba tocio ru timo mara address riu kiria kiria akenya maroria ri taru ngirora kiria dominated the news kuma iyo ginya ira na thiko cigano ni iguka ni horo wa ginya kuongererwo maundu megi horo wa statutory documents taru mundu arenda kibande mundu arenda marriage certificate birth certificate yini ukona thirikari ni ragari gwika maundu ma mothe no karu kana hutia mwana inchi direct kana desa cindano ri niko kana dominate news what is your concern ni muragwo mu concerned well that concern is genuine tondru already adu ingi muno economically they are not doing so well na thirikari otaguo na kaigwa ka scenario Njoroge I sit in a committee itago public debt and privatization neither to oversight aga consolidated fund na consolidated fund services consolidated fund ni kuria mbeca citu ciothe cia rogoto cikira tuge ni ikombe tuya mbeca kuma oririuka kana ni ngombo kana ni grant kana ni kurogota igoti actually mostly ni revenue to ungenerated ni otwikira thini wa consolidated fund na nigetha she spend no muhaka okay through budget either main budget kana supplementary kogo kiara ya rogota biari yuka kamitini yanyu no muhaka cikiro thini wa consolidated fund gikafu kiu ni uko na kidu gito consolidated fund services expenditure iri rutagwo directly kuma gikafu giki riu he kaundu renda uigue 81% ya mbeca iria cirogotagwo ciothe cirathie mathire na kuriha mushahara wa deputy president na president na kuriha independent commissions na kidu gitagwo pensions 81% kono ni kundu ideal ri togie kuhuthira ki kuriha maundu macio kono gutari na thina ni tofati gukorwo at least 50% getha tukona mbeca ingi cia development correct in fact twikaga economy very efficient it's only like 30% that should go to recurrent tuko na 70% ya development no rugo ku gwitu ciringi itawano hari igana ciothe cirathi maundu-ini ma kuriha yani hari ciringi 10 yes ugatigo na ciringi 2 ciringi ciagire gwikatia ogwa kana cio fara urihe na cio rimu wiki atia ndiragithikiriria nginya ndiraina mutaramu wa maundu megi horo wa githomo wa kuria na ikuru gwitwo Dr. Stanley Karanja kanjira atiriri haria turi twirima indeed yes either tutige kwenja no rirenja rirenye tondu nginya ndora ni irabatira what do we do we are in a crisis at the moment no wega ndo mamenyage that we are in a crisis no rundo roragenia ni ati president arageria by all means kueria go cut down akoni expenditure taru ni maranyihirie budget ndi kwina budget cuts na deficit yo nawe kanyihanyiha nigetha tutigakombe but anyway turi na crisis tondu the next year no muhaka turihe billion $2 US
cia Eurobond ndona regira ya December ya tukuliha by December at least 300 million still that is just like 10% ya mbeca tufati kuliha by June we must do ndio hora maita 250 2 billion times 150 tuone ni bilioni magana matatu ni bilioni magana ti matatu riu matatu meki 450 450 exchange rate is about 450 billion uga ni bilioni magana matano tondu deal I mean exchange rate no kwa batereka ate na noko tuikomba yari ciringi igana kana less. You can imagine now the kind of loss through ura factor kidu gitagwo interest. Anyway, yani hadhara yothe twathi tondu wa kidu gitagwo exchange. Riu ni twagirie gukomba mbeca twakombire didwi. Well, as at then it was necessary. Kiuria kira tufatie kurania ni atirire ni twakomba mbeca ici. Multiplier effect ya mbeca twakomba niki twaci invest in economy itore. What is the return? Tondu mathabu mau rate of return on investment no muhaka meko. No nyende nguria atiriri ungerora bypasses ici ciakitwo bypasses ciina ripple effect na super highway no SGR ni yorite mbeca nyingi icio cina mathiriri ni urona tena. I want to tell you something. Yes. SGR wiraone ki ni gukua mirigo na andu kaingĩ ruta mirigo ko Mombatha ikaruta mirigo Mombatha ikabatia igacoka na Mombatha itari kindu undu mwe ndire ndonyite ni ati SGR is not a producer of goods. SGR is not a manufacturer of goods. Correct. Fururi witu ule wafatie gwika kono uririkane mana hau niho juga atwaterere ikinya niho muri aterere muriha hindi ria watu ikiri ati ni twa abandon our big four agenda. President Uhuru ari na a beautiful vision ya kindu gitwa manufacturing. Ria manufacturing ya twikire ni ya collapse na twacenjia topic twarehende tuingi cia power sharing na BBI. That is where we lost it. Tondu ko ni twa invest in wa manufacturing. Production ni atwikaga kana produce itu ira turutaga migunda-ini itu na maundu maria magitungika marehe tuongere value. SGR ngiambatagia indo igacoka ikaikuruka ningi ihurite mirigo. Uguo SGR would have been a very good idea. No riu as it is iraria mbeca citu ira tura generate tondu ndingiriha and we have to pay. This is a commercial loan. Na tareke ndiuria arafu ri haya hindire uregwa iragira indo Mombatha kirehaga ri ndiciko ciumite mabũrũri mangi. Exactly. Ciko ciumite mabũrũri mangi. Uguo igathukia kindu gitagwo balance of trade. Indo iria turendia na iria turagura citingiganana. Kuria it is so unfavorable. Na turabatara dollar. Kwanza turagura na dollars. Uguo outflow ya dollars iguru gukira inflow. Kuko na indo icio cioka ri bado twaciukite na dollar ri bado cina goro gukira uria ciuma kuria kwa Israel. Exactly. Tumenye cigikinya guku riu no muhaka riu convert to Kenya shillings. Uguo ugakoraga ati mbeca tu no dollars tu no guthi cirathi. Reserve itu igatuika depleted. Yeah, okay, of course ni mother horo wa demand and supply. Demand ya neneha I mean supply igathie thi. Na supply ya thie thi ni kuga bei igekate. Na ruo menyo na ndingi ni marahold ni marahitha ni njuri economist. Of course na ndu marahota go speculate. To ndramia ndaikara na dollar akodi na dollar ta igana rimwe umuthi. Umuthi dollar igana rimwe ni 15,000. Haya. Rucio ndaikara ongeroraga urakora rucio gakora 16. Rucio gakora 16 uguo ni gakora ciarite ngiri. Hindi wengi uguo riu mundu agakorwo actually andũ matiratora mbeca cio thĩinĩ wa money market ĩno twitaga wealth funds na you know ndaciona andũ matiratora mbeca ciao kũu macinyitĩte na dollars andũ arĩa mena makĩrĩ na mbeca na ndũngĩ force mũndũ kũruta mbeca ciake akĩrĩ ciakwa ona ndegwa andũ maracenjia mbeca magacitua dollar account makaigũra dollar account nĩ wĩtĩkĩrie nĩ watho wĩmwĩtĩkĩrie tondũ akĩrĩ ciaku kuko mũndũ arĩ na 100 rĩmwe bengi agĩcitua dollar thaa ici no korwo na kwĩ 300. Yes. Na gutire mundu ungikuria ndungirwa ati thi urute convert mbeca ciaku because it's your money. It is for the government to know uria megwika nigetha matume I mean mundu rawe na mbeca igwe ni hathara iguthie athie ci withdraw a convert. Mheshimiwa Kwenya ndirongogethia by the way muthuri murata ku gitwa kimari Kamau ekore grato mure wakore Kiambu grato muthuri mwega muno ajira ngethire muthuri ucio ni murata witu ithuari riu ri tareke tondu ndirenda tombe twikire ngetha coke tuthi nginya gwa kinango no twanathi gwaku ri tareke twiyuria atiriri ni uracokire urarumirira kindu gitagwo mutaratara wa kuhagura Kawira Mwangaza ni njuri urarumagire ona ngorari bunge ngimuyaga kwenda mumitaga hapa house no hekarito muhuthagira ndigukagweta handra menyire. How did you see it uromienire atia? Well undu wa mbere ngwenda kuga ni atiriri katiba ni iri na provision ya
ya impeachment governor no hagurwo ni MCAs no ni ndreciria watho ucio ndwari mwicirie wega ni drafters a katiba itu tondu mundu athurwo gutibati gukorwo na njira huthu ya kumuingata na especially atira igato ni andu ara mathuritwo nao na ni akiwango gia thi kumukira in terms of the area that they are representing. You can imagine an MCA through witu kwina ward 25 one out of 25 na governor ekite campaign all those wards agathia kariria andu makamwitikia agathurwo gutirira kihoto gia ati MCA no mokire muthenya umwe mathie metherere mahitia kwiragwo mahitia mwetho ngedangi mwaga ndungiagira mundu mahitia ma ukiuga ni ekite ugathie thino wa assembly muka file motion mukaingata mundu senate igoka nayo ningi atiri decide ge fit ya mundu muthure kana ne kuinuka kana de kuinuka na ihenya it is not right daro ataru hororo rare meru maundu maria marathitangira mweshimwa Mwangaza Kawira ni maundu igiwa very flimsy magacoka magekira emotions mutumia ndatuhea gitio mutumia uyu arathondekire bara arameta muthurue mutumia uyu arekire ti maundu marandi na job description ya governor exactly okay tondu honestly bara ugita mutumia wa kwa bara matikimegarure mauthi meherie kibao kiu mauge aca ni twarega SMCs andu agukire hende to icio muga toingata mundu ni undu wa gitubita kiu correct na njokirie senate ngatho tondu ni mara drive ro ne kindu gitagwo reason ndathikiriria andu acio bakiri reason ndauga yes this is the kind of leadership that we want but still watho cio wa impeachment ni ufati either tuweherie fiu thini wa katiba kana tu set threshold iguru muno na Supreme Court ni yekire go thini wa cira wa mundu witagwo wa Bora the former MP for governor wa Embu makiuga nigetha mundu atuike mundu thuritwo threshold ya kumuingata no mwakesetwo again nigetha ndeki horo cio impeachment Njoroge ungi impeach mundu wathukia career yake yothe to mundu ucio gutire handu hangi hold public office that is the constitution na ringi mundu neigatwo gutari na kihoto taru mafiu koro Kawira Mwangaza na raigatirwo ri athirari kihoto agirakwire ati ni maga kuiguithania na MCAs no nginya muiguithanie si work has to be done we don't have to agree to leadership is not a love affair ni turute wira ni ndute wira uria ndihetwo ni muingi na MCAs marute wira wao convergence tu ifati tukiurania ciuria haya itanarikia njikerie ri president ndi arorirwo horo wa subsidy ndiramenya kora na mucemanio wa andu a Kenya Kwanza araigire atiriri nyinyu mwahitukiria watho na watho ria arahuthira wa igoti ri nyinyu mwahitukirie muramuria ke na ithu turamuria ke twehingicire no dikuwa twehingicite so far todo it was necessary by the way for the miaka ya bere iritatu ya thirikari ya President William Ruto no mwaka andu mehari hekaruo tukuigua takau turagerera tondu economy nigethe twike ni ya kura kana ni okira there are many other factors tondu President Ruto akiingira ngaragu rathia riu mbeca cirambia guo El Nino ni ambia kuingira uguo mifango ira marari na wako mbeca citirari cia gwaka bara cia mbeca guthwo ciothe ucoke kugie na disaster ya kiguo na maundu maria mangi acenjie course but issue ya subsidy subsidy ya irio na subsidy ya maguta ako kurundo mwe president ekira wari wa bata ni kwamba kuheria subsidies issue no Kenya mataraki understand yo the people never understand do menda kuigua ndeto iria njega no thini wa leadership na iria njuru no muhaka andu maigue tondu at times so wrong wewe economist subsidy ya gwekira maguta ri ona gutika no takuruta muhuko gwekira oyo ngire iteitha andu Kenya maraiga atiri ni nguri ha 120 kana 150 maguta no magana meri ma 20 ma 50 guturira matatu ni tugukua icio ingi ciothe ati thirikari ekabea thirikari ingi atari okay tukiwe ni wagura ciringi 120 na maguta marendio ciringi 200 subsidy ni kuga atiriri ici ite cia iguru ri cirutwo thino wa igoti cinengero mundu roredia maguta ucio atonge how long can we sustain tondu kiu nikio kiuria kira andu mateyuragia thirikari ingi sustain subsidy kinya hidari ganata president Ruto atwiriria atiriri kinya tha ici he still struggling na policy ira ciekirito ni mundu president Uhuru cia subsidy he has a bill of 67 billion atararikia kuriha kanjira riu ko twathire na mbere no guo na twamuguta no mahota kuongereka tondu bare no Middle East ya guthira I can tell you
na niwe au compare. I would want you to do this umuthi urore bei ya maguta ya Tanzania na Uganda na mafururi mara maturigishije turakigwite na digeta go substantiate ati maguta moni magwite ma Tanzania marari bia cigana ni maragwire niguo no marari bia cigana matiri marakinya bei ya Kenya. I can tell you that for sure. Subsidy ya idota maguta na irio ndungimi sustain in the long run. Nuko thidi wa economics tugane kuri short run, medium term na kuri long run. In the short run ijide ka ikone kama kanini ni kuhota ku subsidize kidu but it cannot be sustained. Ngetomba tikire tugicokereria ri ni tukurora gwaku kuria Kinangofu no tukurora ginya urumwe na impact ya Nyandarua hari urumwe wa kirima kana njetukanire ciko kirima-ini. Asante turacokereria thini wa studio na mubunge wa kuria kurugo gwitwo Kinangofu etagwo Kwenya Thuku na twi nake tukirora maundu maingi muno megi uhoro wa uria bũrũri wikire na makire tukirongoreria ginya nderetirira ndumiriri ya president Muthenya wa ira ukorwo na kiuria kana woni ndumira tondu no wajia kundumira na baito SMS ni 22488 turacokereria tuthakere gatari kuraya. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Moka Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Na waza kitafakari, ninataka nielewe, makabila yamejiri, langu lipi niambiwe. kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na toguo tu tukirerembura uteti no ũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũno makĩria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Mũriũki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbũ. Nigocira turacira na kwirago gocira kwaria ati gutia cira kwaria ni kwenda na thini wa studio tuna mubunge wa kuria Kinangofu Kwenya Thuku na turaria wega muno maundu ma mothe megie horo wa bururi na mheshimiwa Kwenya Kinangofu ko hana tiari kwaja tondu nzi turathi gwaku na ni uru muno ukite na tutikwe kanyaga kuria gwaku Kinangofu no mbura yes ni kurite mbura nene muno in fact last weekend kwari na mafuriko wodi tagwa ya Githabai na Nyakio mwena wa Kianda wa Ndahona hau nini kandu nguona wega biu kurai na mbura nene muno na tutiriga mbura teo na partly yo na kire kiratoma iwe andu makimaka muno ni mbura ni tondu gwe kundu kwari njira cia mai na tondu kuraikarite gutari kwaura andu magiaka ta haria heta gwa white gwa kimemia kwa white ho ni ndona hendi hara hagatene na ni murakirwo barabara njega by the way ya kuma hwira ndenia ni nyuna na Ivasha ite kinya haria githioro
Riu drainage ni andu makire drainage ni unconsciously to matiamenyaga tondu riu andu mariganagirwo no kuria mai mageraga kwara na ta miaka 5 gutikoretwo na mbura muthemba tocio ukoretwo wikuo so no ni kwega kwina irio na waru nacio ni iraguire bei ni maga Njoroge last week kana the week no actually last week yes ndejire to waru na ndendia na bei itari njaga muno ni tondu nyo morari nacio tondu ni andu ni gutarura ni maraci enjania riu nigetha tigathukio ni mbura bei ni thiete thi no ndiramenya within a short time no bei no gukiambatira kunginiara ndero nyambe gucokia bei ni gwite kidogo bunayo ni tondu production ni yongererekete na no turageria nigetha he maundu president eranire hinde ya githurano makiuga ni tuguthondekwo kindu gwitagwo guaranteed minimum return na ti undu ungikikana muthenya umwe tondu riu ni kuga ati gukiritwo fund ya ati bei ya iria yagwa ukona fund ati thirikari no itahe mbeca hau irihe murimi nigetha match bei iria ribati gukiendio minimum return ikorwa kwa 50 shillings kana 60 shillings ko ndegiendio shilingi 40 thirikari ikari ha shilingi 10 okay so those are the issues haya ndi gwaku Kinango free ni kwe turi ndio nyambe gucokeria ngatho ndio akurehe Kinango TTC ndio gucokeria ngatho ni ndo ku haya kwanyu ri ni kuri gikanda gitagwo Midlands yes na ni njoni gigwaku ni gwakwa what is the status riu kiganda kiu ni kiri ngucanio nyingi muno tondu arimi makona ka percentage kanini muno okay ni ingi muno arimi na ni juhu ni uhoro wa shareholding ya companies correct shares zile nyingi ci moko-ini mandu anini andu kiumbe gwiciria arimi ona matigikinya na 5% kogo na kugetwo mucemanio wa munanda matingiaria no meguka marie no gugwikinya ni kura ko cigukio na shares actually niguo company kura cikikagio na shares tikagio na numbers ati turi andu 10 na twina share imwe na kwina ungi nake wiki na share 1,000 ucio wina share 1,000 ena kura 1,000 wewe na share ewe no share igana rimwe kura ciaku ni igana rimwe ona muko muri andu magana so that is a challenge ira tukoretwo nayo na ownership ya kiganda kiu then gukoretwo gukirumirirwo tondu county head governor kimemia nda ku take over riu ownership ikirehe thina bitu gatuika ni acenjirie moko ni tondu directors ara mari ku ni makombete mbeca cia renovations na makomba riu wituika na mari mwone kuriha cikite kuva ni financier haya number 2 machine iria cigaituika ti machine cia ihinda riri ni machine obsolete uguo riu bei iria yakuotagwo ikarema so ni ndo goreto day of the opinion akoro kiganda kiu no kiendio gitigaki ko valuation based on that ni kiganda tugiwa ni going concern ki valuation based that machine cio no cikarutwo citeo a question no mwake kiganda kingi kana gugiaka kiganda kingi so an option tondu kina gomto tigena shortage ya mugondo cio gakitwo ni wa thirikari kana ni wa thirikari okay is 25 acres owned by the government in fact they are na contention tondu kiganda gakitwo mugondo wa thirikari no kiganda gatuika ni kiandu kiumbe okay so that is the contention but tuna migunda mingi muno haria soiro jafine tuna mugunda munene muno kundu tungiaka kiganda na tuthondeke aggregation center zero igwagia rihoro wa cold rooms nigetha tukageria kuongerera share of life akone waru tacio turenjire ciakwa ndirendagia kamuhuko kamwe 2,200 handu ha guciendia kagirie kuma tati ya hindi ya gwikwega taru karendagio kinya 5,000 6,000 no riu hindi onira gutakiri ya supply is the few but ordinarily waru no endio throughout ciringi 1,000 gutari kwaga tareke nguria tire mweshimwa sasumwa igwaku koguo mai iria mahuthagirwo nginya na uko Nairobi maga kwa mai mama Kinango constituency haya iria ria Oborosa tire kwanyu iria ria Oborosa tire kuru gwitoka Karau na Ndaragwa na Njororoko so mai mwena mo mangihuthika handu are supposed kuhuthira gweterera mbura twina resources nyingi muno in fact on water harvesting we can do water harvesting correct riu thina wa gwitu taru ndi hede kuratwikite gukwenju tutemu tunini pans Drera andu ni mureciria undu ni undu mwega muno but in the long run ni mukarira tondu migunda ni kunyihera nyiha tungienja mucii ati ugathi ukenjera mucii gatemu hakuhanda ni hanyiha ni ku deplete resource tu newe itongereka gaitagwo mugunda koro demu iria ciekuo
taru kwi demu itao kagieki kwi karia kuri demu nyingi muno kwi demu ya taru kwa home kwi demu ya kwa Wilson ya kwa Tony there's so many dams ndaciona cingihota ku disil tu na cisekio ni thirikari no to ciuthire for irrigation tondu kurana riwari ona gucienja gutuga guciea guciea no guo no guciea nigetha gutweherie kiria ndoro yo na taru hena demu imwe haha gitwe apa gitwe twamithondekire na tugithondeka irrigation scheme andu apa gitwe mararima matharu mao kana mboga kana kila mundu ekwenda kurima na mahe ma irrigation na medemu kwa matiko makio kana gukura kana gutikura demu yo kwanza ne ya miaka mingi muno yakitwo ne muthungu iraturite hau no kaiguaga andu itura riu ni maraga irio na mahe beha na investment ira turekirie hau not more than 25 million if we able to do that tutigicoka gweterera mbura iguru na kinya miti ira turahanda no tondu turakiria ku mitigate climate change miti yo ndengiura ugu it's a win-win riu tugucoka twambie ku attract kinya mbura iguru tondu miti yake ihurari nikuwa ni twambie kumenyera environment itu no ru na environment itu ina makuremere kumenyerereka tondu wahanda muti umuthi nduri na mai muti ucio koma atiriri mheshimiwa kire farafara no yakagwa ya kuthie hithe igerete gwaku iyo igwakwa squarely yumite haria ndonyo njeru kia bareki kundu gugwitwo habalam igatuikania mutitu ya kimira haria hithe na kogo wena fara ithatu iraingira mutitu ire ya haria ine gatura ni igire ya kanyoni mangu iyo ni ithatu etigwe ne ruwe hithe status ya hithe kinyete ha mutatongoria ko andu aru makoretwo magituthumbura ni andu a environment actually andu a mutitu not forest andu a wildlife no niturena mucemanio na wazirira na nini ndramya thino na munene ti ucio thino ra wikuo ni wa besha tondu fare urukumia allocate besha ihinda riri and is no something that is what like turari horo atabea cigana kumiaka ni kilomita cigana ni kilomita tondu ni anyitete fara imwe ciegwa kwa tafara ya kuma heni guthie mwenda andu guthie handu hetagwo karate na kuma karate haria hakimemia kwa bata kinya munyaka icoke yambate kuma haria hegwitwo hamwai itwikani uguo kija gitite motheti yumire haria hake mwaki coke thie kura ni andu nyunjeru kwa bareki kia bareki kwa bala ugo ndirakuona fara ndengeriga muno itwikanie ithie kinya itheru itwikitie mutitu is about 85 kilometers or 90 there about ni uko na provision na besha icio ru thirikari ndire nacio tona fara iria nyingi twambiririe most of them no irugamite taru ino ya kuma Jafine guthie gatura contractor ni ambite kura site tot murihe fara ya kuma ndonyo njeru guthie gita contractor akoretwo agikururia tondu wa ukorwo nyonaga hau ne ndionaga aturite hejetwo fara-ini ukitukira hau wonaga hana ori aheo besha tondu na site ingi akabagwa hau riu wiro gathie kahora muno taru ndonyo njeru ma acio ni marateseka ndaiguira nio mundu atonya karima ya guthi karima no in fact no guthi karima kalup kaune karekirwo rami nduraga huria biashara andonyo njeru maiguira tha tondu fara moko-ini mau ni au ni tu ni kereraka no riu ri gutiri undu tungika to contract kunengerwo riu ni tumuthaithe tumuiguithie twire thirikari tafadhali riha mundu uyu igeria tu nigetha andu macokie biashara ciao ni ciathukire ciakahonokia hau mukawa riu muthuri uyu to pastor Munania bishop reverend Munania mari hau biashara ciao ni ciathukire tondu wa gukorwo tiri wenjirwo kiguo miena-ini na riu contractor nake ndarahota ku move na speed ire afati tondu wa gukorwo ena constraint cia besha haya thank you riu ri tanjira atiriri wanjira korogwo wa consulate ni mukona gikabu kia besha na wanjira ciringi 10 igire irathi inyanya irathi kuriha mathire kugo turatigwo na ciringi igire tu haya kwi andu ingi muno matari marariho metagwo makona pending bills either county level na national government mutingihota guthondeka watho gutuike president kana governor arega kuriha andu ake pending bills tukirora threshold ire governor no nginya hinge ikirori ndeguthurwo mwaka uyu ungi kana ndekurugama ndekegwe rugano rwa pending bills yes tondu wega unyite pending bills ndithina tugukorwo naguo akon thiko revise our budgeting system kana wa procurement system uratwika maundu wikaga atiriri njoroge ukaheana proposal kedimite proposal na njira nguhe kana procurement plan yo yaku ri kana proposal maundu maria ufatie gwika as a governor ukameneana kuria mundu witagwo
controller of budget ukagwa nini ngurogota revenue ya milioni 400 konta Nyandarua ni ngucoka ni hena mbeca muratu iyo ni assumption iyo yakire kurogota tikindu ina kio is an assumption ngucoke ni kuri na kindu gitagwo shareable revenue turaheo ni national government ya mbeca cigana ona mbeca ciakwa ngacibangira ugakinya kuota ya mbere thirikari ndirarekereria mbeca na tondu nyamu yaku ni approveirwo ni controller of budget ukagwe nyamu no ni njega sawa ko ni uguo tuona I mean mibango yaku ni miega ukambiria procurement ukagura fara ukagura demu irio rek mai mari orekira maundu mari ugwika ukambiriria no procure kuota ya kerere kana ya mbere taru uguo tu first quarter ri ukaigwa ni kwagera na supplementary budget ni tukurenga mbeca cia ministry ya fara tondu tutirahota ukinyiria target ya revenue ira turenda kurogota ira twa projectete ni twambia kurenga no procurement ni hitukie no ambirie gwika tondu ruri you need to run programs issue the concurrent gutu rureterera by the end of kana by the close of financial year ugakoraga no procure indo mbeca iria wendaga cioneketi noneka what do you do nduri na mbeca cia kuria riu ni weterere mathire maya umarugie mwaka uyu ungi wa thirikari thini wa accounting itagwo at the pending bills should be the first charge ya the preceding year financial year riu financial year eroka ri ugaikia na tondu waikia ri wambirire ningi cycle ingi ufange maundu maria ningi urenda gwika mwaka ucio capture pending bills yes riu reke ngikuria riu wekaga muno nikugweta uguo nginya horo wa pending bills then that's the problem tunayo nginya bururi we wothe twina mathire tondu turaria kana turaikara maisha tutangia afford tondu wa gwika atirire we are relying na mbeca turarogota toni from where I sit I believe procurement should only happen akoro mbeca cifengi na ni for that particular purpose governor ndangihundwa accountable kana deputy kana president agikorwo aya mbeca iria cia sikima kwa exchequer cia thiete cia thi cia gwaka kiganda kuria kana TTC kuria Nyandarua no cia thi ndungi he should be held accountable he should be held to account kucenjia mawatho turani gwikira mawatho watho na turabatara gucenjio uri ni ati mbeca ko vote iraheanitwo ya kindu fulani it must be done in fact those are the issues that she flaga go kaigwa atiriri governor fulani ni procure indo kana agurire indo citari approved thini wa procurement plan tondu matanagura indo cio ciothe maundu mau makome manene tondu wa thoreka procurement plan utware mu kwa PPRA public procurement and whatever review I mean of that body iyo egi utware kwa auditor general na treasury it has to be approved now you can proceed na your procurement na ndio ndio da wabyo nyite ti ati mbeca cikoragwo ciho thini wa coffers ni organization nyingi muno nini muno maybe ira cikoragwo cina autonomy ya kwira na mbeca ciao no cio cikoragwo no hoti wa kugura indo mbeca ciri fengi no thirikari procurement yayo ikagwo based on assumption ati mbeca icio ni ciguka ciaga guka ukagia na kirito supplementary budget watwika maundu ma turenda gwika mamwe tutigwika kana twacenjia priority ni momokaga bunge tena supplementary budget irathi na mbere ira tufati kuhitukia between next week by the close of business next week no mwaka turikie kuhitukia supplementary budget nigetha thirikari ihote kwirana so issue ya pending bills is quite a headache na no tucenjirie uria maundu mekagwo no na mutungu wetu cenjie ru ningi the flip side now ni ati tuku delay programs cia thirikari kwi maundu mategwikika uria na ihinda ria mabati gwika tondu akwo tugwetera revenue uke nigetha tugeitwe na mbeca no to procure process ya ku procure ditika less than 2-3 months riu nona tawecire ru tugwa ni kuma June turogote mbeca kinya September tuge now we have the money process ya procurement ya bie ikarika December wiro wambiririe January kana February ndona mwaka no wathire gutabirwo no muri urarutika ndoigo gutondu kuri andu mareita na nginya marahinga biacara cio na andu nginya makwite na nginya makomete thibitari marakwirorera tha ici ni undu wa pending bills itari ndehe anyway beside the point coke hahari ri hawatho wa igoti we economist tungetia ndu igoti fiori ithe amwe ni kura ru marora andu maracira njira cia ku evade na ku avoid tax angi makahinga biacara tutikonyihanyiha nginya target iria KRA irari nayo in fact we should not be very happy at tutindikiririo marihe magoti yeah andu matenda utindikiririo andu menda makaheo environment
ya kuruta biashara taru wira jafini na engineer bare re ikuo utirarangika ni ura ahuri biashara matengeretio ni revenue assistance na mara recruitiro juzi tondu ndungithie duka-ini ya mundu muriiti areha wa mundu ucio uramwira hinge duka thia karuta wira ungi tondu na hinga wira ona tubesha turia tunini ararihaga ni atiga kuriha. We need to look for clever ways shaku encourage andu marute biashara na makirutaga biashara ri wethe clever ways shaku tuma marihe magoti anake aige na iretu aige na without due respect aige matiri makoro biashara-ini ona matiure nginya biashara irutaga wira ithe mundu ndakeba kuhe opportunity nigetha hote nginya kugura nyamu icio. That's the problem that we're having. In fact tari ona kira tumire partly need dress area the reason as to turamisire target ya revenue to the tune of 79 billion first quarter nikuga atiriri there's something that we're not doing right yet turamis that target reatu na enforcement iguru muno. We've never had this kind of enforcement ya domari magoti teria ikuo riu no tondu to enforce uguo ni to miss target na tuna pass kiria target itu ona utari na maundu tano hinde ya commissioner general witoburu na waweru hinde commissioner general waweru hinde ya Kibaki na hinde ya Uhuru kidogo there are times we would surpass revenue targets. We need to tufatie kurora riu holistically no horo wa mwitiri witu wa besha cia revenue to besha cia revenue cia igoti taru giciria what is happening at JKIA atwaigira murigo mama na rigi mwana rigi kumaga cukuru higura bagi ruteire ciothe ugire nyina wa thuku kamugathi kega ndakwira ukuriha igoti riu ri andora maragera kiria marokaga Kenya ona ageni makaigua Kenya is not a friendly destination to visit makauma hau magathie Rwanda makero ukayo uria muhana mundu ucio akoro gukite mugeni agaspend besha nyingi ukira iria angirihire igoti ha tondu wa gwitio na hinya yona andu ona ni ndoka riu ndiguka guku ri ndina besha cia kwae jigwe this is a place to be I can spend 1 million ukira ngirire igana rimwe gwitagio ha uguo thirikari igathie hathara ni undu wa bica nini ko tugute besha nyingi no tuko miss target muno tugiciria ati enforcement tierehaga compliance nigo guthiaga nigetho gukiugaga uguo ndirehaga compliance andu magera riu wetha njira ingi cia kwevida and people are clever matikwaga njira ya gusurvive tanguragwo ni kada itagwo Solomon ikoragwo haria kirigiti atiriri ikuaga na pick up no na makuwa na pick up haria jeshire itagaga haria na pick up haria kirigiti roundabout hau na marorie ati andu marecia ngari icio ni cia kwendio itondo ngari eturite hau wiki ngima ndirauma. Yeah, I know. It is not funny. In fact, no makatucenjie the way we are doing our thing as a country nigetha tuhote ku attract investments both domestic investments na direct foreign investments is the FDIs tondu tungika biashara uguo tureka tukuhotwo ni Tanzania tuhoto ni Rwanda taru uhoro wigie port can you imagine Muganda akihuthira port ya Dar es Salaam watarore gwikuraihu utare distance ya kuma Dar es Salaam guthii Kampala haha ni hakuhi bakona asha Kenya is not friendly they are not treating us right makora magathii so tugate besha nyingi muno tondu rorio engikire guku enyo maguta guku ndefa marugame haria maheherio bebe mari ekigwa magithie yani ciothe ni ciora ni cia thama guku correct ni ndo wa regimes cia taxation study friendly ni nikendera muri atiriri tondu mathoma ninyu murahitukirie ri na what do you do na haha ngi hakuongerera taru ri mwanake wa form 4 kitio ciringi ngirio egibandiri surely ithe tigwagirire ithe ndiagire gupanish okay wate wage gupanishwo wate ti ukithikuoya I agree handu hamwe itarezeka na thirikari mundu aruta card ya desperation to as much as maundu ni maritu riu mungiona ni ati njira ya kurogota revenue ni ngi ni gucoka kuri mundu ucio very needed tondu mwana kibandikiro ni mwana urarikirie form 4 yes rigione na thiri ndarikitie kuri hawa cukuru ono hikire mwana kiage kohiki ndakoragwo na kanyamu in fact riko nita ndirero ndehe ngirisho igana ri no njugega igaine gukomba handu ndehage kahorai hindia ndekaga ohiki ngiendu ndute ngiri kana ngiaruta ira discourage ru andu gwikaga mohiki makanitha kana gwika mohiki ligo riu mohiki mara megwikirwo ni customary weddings no mara mana come stay which is too dangerous this come stay business toru andu macoka gwitana mirura matire na basis yake watho so thirikari ni rafatara kura undu ra mwega ni ati onako ni mekete ati ni mekete gazettement
no mwaka wiko public participation. Yes, ona kile goda ukuria kira kira maundu tamaya kana imakuongerera kana ona ministry ya interior kama maundu mauri ndira fatara amendment ya wathu kuma kubunge. They must do public participation mashoke magazette tondu methi wa regulations ni ndio shuka thini wa committee tago ya delegated makahitukia kana makarega. So haya tio nginya yoke bunge ciriro bunge yasha tondu ucio rutigoti ati igoti kiria cikorogo cikindu gito subsidiary legislation kana delegated. Don't you think that it can be abused? Tondu ngijira atiriri my friend nikureke tureke mutha maitu ni mathira ndungijira atiriri ati minister no okire rucine igi atiriri kibande na ni kindu statutory ni kindu kirabatarania kiri guthagwo ngiri thatu riu ri ni mahetwo powers ya ku legislate ni witagwo subsidiary ni madelegateirwo ni bunge riu heno ndu turekaga na turare na bill irarehetwo bunge ya statutory instruments act na ni ndarugama ngiuga atiriri it is wrong utwikite ati matua mamwe taru akone tufesha tu twitagio tu fees and other charges zile zile kwa the minister ate shiriuka shigatwarwo kamite mwetu ya bunge mahetukia ni watho magirega ti watho magirega reke ngwire rura guthiaga nirio rehagwo bunge yothe tuteithie ikurega ni turaregire nyamu ici tuteithie ikurega no gwakinya ni kuhetukia bunge is nowhere so therefore ni ngiuga tufatie whether ni makuhetukia kana ni mekugwithia kamite yo yarikia wira wayo ikaigire uhoro cio wothe bunge ugaikirio kura nigetha either we ratify or we reject is the house ni tondu ni tukuri ni kaka ni ngugwita muthenya ungi tondu riri tetinarikia ndeto ni nyingi mukenya ni aroria ciuria nyingi muno no rukire kia ndeithia hariwe ni uratariria uhoro cio nginya kiwatho na hinya wanyu hari okinyite rikio na ciuria imwe ndingikuria tariria ciuria nguragi cia kwanyu nyandaro ngamention cia governor cio ndingikuria tondu je wira wa mobunge ni uliko na ira MCA ni uliko na wira wa governor na senator ni uliko thank you muno mundu gwitwo Kwenya ni rwaruka yes njiri andu itwa ruriri agikuyu toro no wega tuigue correct itari tari ndudu rihuragwo na njogo memwe niguo mureke tuheane gitio twendane na andu mendana gutira andu matagikinya tugituika umuthenya ni gwitana mirura ati andu ara moe kurumana muno na kuhuthia atongoria ao na kuhuthania ni ithui gutira andu magatuhe gitio tucokie werui kana tucoke rui mukaro tumenye haria rwatereire raini getha turucokie atongoria twina ngai ni aturathimite nao tumahe gitio a Moses Kuria ni njendete Moses Kuria muno to ni aragia ma taru ni arareti uhoro wa kawira na murerito bunge kwanja mumuhagure ni ngiakuria kiu no rugire haguro tondu akwaria meciria make madame madhirito madame rekia madame jokeri ndo itungatho andu akina ngopga ya murathime andu anyandarwa mwathania mwike wega twi hamwe na inyui na ndi mashinani riu ni tukuonana nigetha tutwarithie matura maitu na mbere thank you muno Njoroge asante tuma na mheshimiwa Kwenya Thuku ni mheshimiwa mubunge wa guthurwo rita ria kere ni ranking member kule bunge ni ya bururi wa kuma kule kundu gwitagwo Kinangofu tukarege maundu megi horo wa Ũteti na ũtongoria wa bururi na gũka nitwahota kuria ciuria iria ukwendaga tukurire to tutirarikanie nake na niguo na economist ni ngumwita muthenya ungi nigetha turanie ciuria icio ciege nginya uhoro wa gucaria mawatho mangeta kugitira mukenya to naigua taru ati kamite tu ya andu 11 ni iganite yuge ati ni urirengagwo mbeca cia kuya kibande na uti mundu ngiuria kiuria maundu mamwe ma maundu maria twagire gukorwo tukiuria kana tuguthie guthondekaga nginya mawatho makire nginya megi uhoro wa ungania wa magoti ati ugakoraga ati ndigwerwo kaundu na we nginya ndroi no kanjia kurihwo faini kaka nikahinda gatabarira yake muri ndona mundu gwitwo Mike Jenga mena karanja wa Mwangi makihariria gucokerera mohoro maitu maithaa riri thethatu handu ni hakama gwa kang'ethe na tabarira yothe ya Inoro rucini tugakwira good morning happy weekend. Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti orenderio na cash offer ya shiringi 250,000 buku buloti ya muthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3.